Ibadi Cia Kiriu nĩ ciarĩkia gũcabithio na ningĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ cianyagio kũrĩ muingi wa Kenya. Itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũtungata na makiria wa thirikari ũrĩa ũheyanagwo nĩ wakorwo ũkĩamũkĩrwo na njĩra ya kĩrĩu na njĩra ĩtarĩ ya kĩhinga o gĩothe. Maya mokĩte rĩrĩ ministry itiganĩte ithiĩte kana cionekanĩte gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciahĩmbĩria ũndũ ũyũ harĩ hamwe na atĩ ibadi ici nĩ ciakorwo ikĩrutithio kana ikĩrutithio wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona atĩ motungata maingĩ na marĩa maheyanagwo nĩ thirikari rĩu nĩ megũkorwo kana nĩ gũkorwo arĩ njĩra hũthũ ya gũtigĩrĩra atĩ ũtungata ũyũ nĩ wakinyĩra na kũrĩ muingi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ibadi ici ciĩrĩgĩrĩirwo gũthondekwo na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ ndeto cia muingi oro hamwe na iria cia bũrũri wa Kenya nĩ ciakorwo irĩ agĩrĩru. Harĩ ũguo muingi naguo nĩ wĩranĩire kana nĩ wagĩrĩirwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩhĩmbĩria ũndũ ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩheyanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thama gũkũ borithi kana gũkũ bũrũri-inĩ, Barũthi Julia Bitok hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Amnesty International gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Halton Irongo. Mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Njohi ũratũhingũrĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro na riboti ĩno. Thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gukinyaniria muoroto wa uheyani wa ibadi cia kiriu kuri muingi. Mutaratara ũrĩa wirigiriirwo kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto tarĩki 29 mweri-inĩ ũyũ arĩ ta njĩra ya gũtacũkia ikinya rĩa gucenjia uheyani wa motungata ma thirikari na njĩra ya ukinyaniria wa kiriu na mũno makiria harĩ kugacirithia wonjoria wa kiriu. Towards the implementation of digital ID. I'm happy to report to the country that we have discussed several things, including UPI, including third generation ID, digital ID, and national master population register. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thama Barũthi Julius Bitok mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agĩire na gĩikaro agĩkuruhania ikundi cia muingi gũkũ bũrũri-inĩ arĩ hamwe na rũhonge rwa Amnesty International rũrũgamĩrĩrwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Halton Irongo hamwe na angĩ aingĩ magĩcirĩrĩra wagĩrĩru na ũthondeki wa uheyani wa ibadi icio kũrĩ muingi. And the objective of this breakfast is to reach out to the civil society, to be able to engage them, to be able to get their ideas, because we want to make this process an all-inclusive process where every Kenyans from all walks of life are able to get an opportunity to give their opinions, to give their feedback on the implementation of national digital ID. The number of civil society organizations here present, we have spent the last 3 hours discussing the preconditions for an effective digitization of identity. Mĩhang'o ya ũthondeki wa ibadi icio nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ akuruhania muingi wothe wa bũrũri, ĩthingate ũgitĩri wa data cia muingi wa bũrũri na makinya gũtigĩrĩra atĩ muingi nĩ wehoka ũthondeki wa ibadi icio, na rĩu thirikari ĩgĩtigwo na itemi rĩa gũthomithia na kũiguithia muingi bata na wagĩrĩru wa ibadi icio. We are very keen to make sure that the design of the UPI and the third generation digital ID, that it is based on 3 principles. The first is public safety, ensuring that data protection, that your privacy as Kenyans is protected by design, not by accident, but by design. Secondly, that there is inclusion, that for those communities that have been marginalized, denied their right to citizenship, denied their right to a state and to a very identity, that should not happen in this process, that actually the beauty of this new system is to make sure that all are included. The third area relates to the issue of public trust. Ibadi ici cirĩkoragwo na namba yoĩkaine ta UPI, namba ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga kũmatha motungata mothe gũkũ bũrũri-inĩ, na makiria ibadi icio nĩ cirĩhũthĩkaga nginyagia macini-inĩ cigakuo kũhũthĩra thimũ cia moko na makiria gũkua data ciothe cia o mũndũ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Ngatho cia mwanya mũndũ ũgwĩtwo ti Chege wa Njohi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minister